mena metimia wake ri ni makire ciana ciao ni kira ikaria the kira ugatiriri kuria kwa orugo kajuku ri kajuku ni gicunguri githunguri giki gia itanga githunguri na kuone uko kuhingite murigo wa ndanga kou ri yes gwika undu ga ciringi na ni ciringi ni ndanga iria cia odimani tienda mura kurangarangu na matienda gutangwo pana niu amurani atiri na ni mathia na mikwajo no iretha haha iguru ari akuru mwani mutoka waigwa hangirire pa para ni wao utiramenya katondu ni mugeni guku and they have very well manicured live fence yes ikayaba kaori ni kayaba ka mundu wina indo gatirigaga ni koyaga angu wega tondu na maintenance yes it's not cheap no menya na thire kena chain link yes kana akora mundu no thinguru wa ihiga no ena ga cypress very well maintained cypress ne matarakwa yes if you don't have money and you do that fence it goes up and leaves a void inakataa kuskana wabata wakatuweka muti no it is scientific wena biari onye rogiro nyita na girathi wako wena diti na siringi ukabata wi muti rogiro gatuweka aerio goko thene 3D wara kerire ni makire nyumba yao ya bushi ihiga ria bushi ni magiakite gatene ni gatene tondu na nio majiri horo wa ri wa rinto tene nyumba itio hagwo ki rinto bakio hangima riu ciana irameria atiri tondu he mwari ucio gwitwo Rakeri erecho akokuria Kigali Rwanda andikitwo ku ni bengi yes marakiuga ambe aciari mathie ku nigetha maheane na bathi nyumba iko rinove o marinovetirwo nyumba ndikaire wega mekite ibatire ya tene ria hakagwo rendi ndariona very tough gate na rio ria ri imata ona njigua misumari yaturagirwo factory tondu ngihurira wa ngofia yes hiyo marakiuga ndeciria ke ni reciria rego no mahuhie rera ria Rwanda yes maragita andu metagwo fine urban no maiguaga fine urban interiors andu acio mangegwa kuma kwarahurire nyumba ri njangiciga no na nyumba ya bedroom inyari ni ukumaha makurehere floating cabinet yes ito piano ki ya TV yes ithondekwa we kiundu kiho ni marakiarahuria nyumba yo ile Rakeri na ile Rakeri macoka mena mutimia ri they have a whole list of grievances and complaints nike kagutana rinovetwo wega maraugire atiriri o andu acio maretetwo kundu ku ri metwo ringi he kaundu marabatara gutaririo kahora yes arakiurio dad what's the problem gotinge tweka kundu guku gwakwa muracimindire guothe nja arathimindĩirwo nja arekeirwo kamburo kurekirwo kamburo kurana smart city yes kurana gwaka ng'ata nja kurana aria karugi karugia ni kageire kamburo yes no waje marekeirwo kamburo iria cia goro cia dada uraciona marawi gutingihoteka ciana iria ciguku marayo kama makirore muthenya niki matirenda kamburo marauga atiri nie mbere ndaya ri rutha rwa mibaba yakwa na raini kweheria ri muthiminde murarutire ku makonyete ginya mibaba yes aragure he handu ikara kanyeki-ini that has a very clear view of the horizon no ndo cinethe rapi
acokerio witima witima ucio marawigirire ki kamburo riu arauga atiriri uguo muthiete ri ndona mwana guthimindire mugunda wothe tutire mongia gwa kuhanda matigirio marima ma kuhanda ona ndirakire na no ngwenda kurehe oro ucio murambire muraramia indirisha nigetha turagwo ni heho to baisi te no indirisha iria kothi ya tanda itiari ndirisha ati nene ni narehirwo kothi yake ayo riu mutheri tora mia ndirisha ni turamatirie ki bathia ayo koguo tikire thina na ningi ona buroyo murekirire ri mteraso yakwa ndiwe no uramuire muigirire nyamu ici mundu angitindiruka amame tairo kilo mabo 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 no riu kuria na thina nakuo nija akiru mutheri guku ri paka ngari wega bidi tokire guku kiura to ngari cia kwa mira hanja na ndu maiteke handoro madu it was very unfortunate hana nyeki ni njokerio thondekai uria kwa magugwa thondeketwo para kuma ngeti korogai ha na ni ukoroge haria ngari iraranga muthime kuguru na kungi katwe na ngari cigana mwathiminda guothe kuu kungi gutigio nyeki ndia matama ya mweke ya ruthingo-ini maramena menuko tuku ni maratuagithia toro na thondekerwo ta magugu kwatha magugu mahiga na ni higa rimwe ria kometio meri mwena na mere ki mwena uyu ungi gatagate watigwo nyeki na mwena ndio kai mwere to thimindira nginya mitwe no he does not akero no that weather nature na thutha waingira kuithia mugunda no muthuri aikara thome wa kwani wakio tu arami ngurani yakwa kumira mbroti na haniki mati gucora parking spaces is not amused tona heme ziaruga yale medicine no riu arenda kambura irutwo gucokio nyeki riu kurethwo landscape riu ria witwa alpha plants amenya riu uria ukarute kamburo ahakania na ki na nyeki ona mieo ndu ni ai na mieo handu he kioro kianja is not amused ucio ni wira muritu atiriri riu turerutaga iratu kihingo-ini you know he's not he's saying that kind of the flora and fauna and the greenery na ndiraiguire nyamu ici ni ciendaga guthambio no ri kumutha goko no tate tukwetha mundu wa ukago clean hapana ni mundu wetagwo baruchi no na murekeire cia rangi wa kibuniki nyamu cikwenda ndune taici cirekerirwo ha mwecimiwa no kwa mwecimiwa guka andu aingi guku no nyuna mamna ithuĩ occasionally hana nginya matunda ma thakame murakũra timukianu tau aginya hagika baibu ya kuhe nyeki maĩ ni marahathire harakunĩkirwo na kamburo rĩu ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ to tũrathĩnjagĩra harĩa na macua no ngorio thakame ĩitĩkaga mahiga igũrũ to nĩ tũkĩnongoragĩria hapana Pana. Hapana. Ni muroka muno na mugika maundu mega. Gwakwa ni hahanja kwanyukwa ni kuuki. Nyumba. Na monjurie kana murata wakwa macua ni ari atonya kundu kou. Kana thoka tukahuruka hahanja. Ni maya. Maburi maya mwekira mangari ni mandu imucokie nyeki na miti. Ekira kiruru.
He does not want that modern. Maundu macio makirutiwe. Hapana. He wants to live old school. He is okay. Yes. In the old school way. And he has thrown enough tantrums. They are reconsidering. Ona ne maiga mangeriga mesie menge muno gukwa. Mugayanie mesie gwa thoguo munini uguo. Mundu tuhiga twake. Tau makingo twakinya mucie ni uguo. Mai wana matigo kironda ng'ombe. Aga turari design yori ng'ombe shiriumaga murerwo no. Kana kio murato twarite nja wa bururi. Ndirari go murenda tuigare ku mieri 3 ya andu. Yakira ndirakenire. No kaile mukinga rwaniriye muci. Auga nĩ meko reconcile. Na kingo yake murekeire mbatoni ona kio ndirenda. Nake. Ni nyenda ngamanywo ni ndoka. Ngokeria mundu makarika na muci ucio wiki. Mwene. Makamenya mwene nioka. Na tikiaga ndirahingura ngui kora. Ngatinda ngejihita. Those fancy. Aenda gate ya kuhinguriro ti kuhingurira. Yes. Aenda gate mundu arokira. Niĩ nyenda gukiria mundu gukiura akaurirwo makamenya muthuri ni akatia. Nioka. Yainoka. Mwene kuo nioka. No ingire ona urare ngari-ini. Ara jora mahiga mathathau. Mahiga mathathaurwo. Ndarenda mahiga nja. Mugithimindire mucie wothe. Ana. Ikuihore witima nja. Na mucokie matunda makwa mathakame. Na mibaba ĩrĩa ĩrarĩ haha. Ibaba ĩrĩa itune thĩinĩ. Nĩtarĩ mbegũ nyingĩ. Rĩega rĩrĩkaga na gĩciko. It's not amused. Hau nĩ megũikarĩra cira ũcio thĩ. Mariconcide. We mutumia ndarĩ na complaints actually she appreciates the upgrade. Nja nĩguo horo ũrĩ. Zai nĩwe wĩna ũhoro na nja. Yes. Zai rauga thĩinĩ nĩ ndĩrakenia tondũ nĩ mũrekeirie thitima ngathĩ-inĩ. Mũndũ nĩ arona. Ngathĩ-inĩ. Stairs. Nĩ irangenia. No gũkũnja pana. Gũthiminda njaca. Hapana, no. Atiri. Ona mũgũnda nĩ gũkĩhihia. Nĩ thaa 9:43.